mwiroreri wa Kameme TV ngagikwira ni gatho gwitikira kunyitanira na Kameme TV makiria thini wa tafarira ya Ngundu na Uikaro kuria turagia horo igi migunda nyumba citu na ninge ona mawatho maria mahutagia maundu maria mothe megi migunda itu ninge tojuna wanganga haha niho ni na tucemanagia nigetha tukorwo tukiaria kiria we unjirite hena bata tukorwo tukiaria muthenya wa umuthi ngakorwo ndi thini wa kambuni ya Sprinter kambuni ndoreire ngona ina ohoti ina hinya na ina uma nige ngona ona hena ngai thini wa wira ule urako kitu guku hata gute mathareke nguonie no twaria nake muthenya wa umuthi ngihoya urore kamera iria ugeithie mwirori wa Kameme TV umuria witagwo atia kiria wikaga kuria ukorwo ugika uhoro ucio na wikaga niki ohoro wa nyinyi wothe yitagwo Richard Ngethe Bogwa ni CEO wa Sprinter Real Estate Investments Limited ni nyendete ohoro wa manyumba tondu first of all manyumba ni agenda 4 ya thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta yarenda andu othe magie guikari nikio njigua ndina passion ya gwaka nyumba mwakorwo mugigiakira andu othe githemba giothe na uria marakorwo makienda ona hatari na maundu macio mothe tundu twina ndagika cia gukorwo tugiciaria no nyende ukorwo ukimenyithania we na mutu uria urenda utungatwo ni Sprinter haria mungicemania kiria mungiteithania nakio kiroto kianyu kana kioneki kianyu kihana atia akorwo gitaukirwo amenye kambuni no wega wayo na uru wayo wiha Sprinter Real Estate Investments Limited ni kambuni ina kioneki ya ukura East Africa thini wa miaka 5 iroka ithu twaka nyumba cia middle income na middle level andu matai no hoti munene no mena kaohoti kanini tumahotithanagiria kugia nyumba thutha wa guturiha mbeca nini macoka makariha icio ingi hindi ya turenderea gwaka kwoguo mundu no ekuruhanie na ithu akienda kuriha nyumba na to nginya agerere mwena-ini wa mortgage no kiguito arihe nyumba na njira ya ubaciriri ukiri horo igi nyumba cia raithi nikiugo kihuthagirwo muno na njira huthu muno kwina migunda ya raithi kwina kiki ya raithi kwina ngari cia raithi hihi raithi wanyu ni raithi uri raithi witu ni kuma nyumba cia milioni 3 cikambata muno cithiete muno ni milioni 6 na riu twina nyumba iria iguru muno ni ya 5.9 milioni 5 na nduma kenda nyumba ya 3 bedroom no nyumba ici ciothe ithu twendagia cire off plan ni nguria niki off plan no tha ici gwaje kuga thirikari ya Jubilee ni ukite na kitu ta big 4 na big 4 mo yacio ni horo igi housing kana horo igi nyumba guku thini wa bururi kuonania ati kwina thina wa nyumba hihi ndenda kumenya thina wa nyumba thini wa bururi uhana ati ukinyite atia na ningi kuringana nawe kioneki kia big 4 housing kigikinyirwo na njira iriku kwina thina munene muno wa nyumba tondu kuringana na utaaramu uria wikitwo kwina thina wa hakuhi andu 150 o mwaka matiri na handu ha guikara ucio ni thina munene muno na niguo thirikari irageria gwika atia kunyihia izue tweta Sprinter Real Estate Investments Limited twikuruhanite na thina ucio na tukambia gwaka nyumba gucia niguo woria nima nyumba ici ciakitwo ku ngigitumite muthure matora macio na muretigirira atia thogora wanyu ni wanyiha nigetha naguo mukitwarira muguri ugatigira nayo thogora no wanyiha turathi matura-ini maria bara nyingi tari Western Bypass iragera muno twi miena-ini ya Rwaka Ndenderu kiria Kihara Karura tuthiete uguo na Gikuyu kiria kiratuma tuthure uguo ni undu mwena ucio ni urakura mabara muno thogora witu urambiririo tongo gugite 5.9 wathi ukurite no turakiambia twi off plan kambuni ni nyingi kambuni ona ingicita njuguna ndicite ng'ang'a ndicite we ndicite atia hari ona Sprinter icio ciothe cikio thini wa kinyungu kimwe herwo o mundu aria wake utiganu na wacio angi othe oya cia kugicokia atia ni kindu kia mbere ithuĩ tagline itu tuga honesty and integrity ithu niguo twenda gwikuruhania tuige mwana na makambuni maria mangi uria twauga niguo tugwika ungithi site ni ukora uria twaugire no guo turenderea gwika na turathi o tugikinya handu hau kiu ni kindu kia mbere kindu gia keri ithuĩ management itu nitugeretie gutuma management itu yuke wega recently ni turari na conference na tema na andu na chairman wa Entrepreneur Society of America Entrepreneur Society of America tao Carl Gibbons ni arokite Kenya na niwe
turaruta wĩra nake mũno nigetha atuthondekere management. Nĩ mũndũ ũĩkaine mũno bũrũri mũgima nginya Amerika gũthondeka management ya makambuni manene na cigakorwo ci management njega. Na rĩu niwe tũrahũthĩra mũno gũtũthondekera management na gũtũthondekera financial structure itũ nigetha ithuĩ tũkorwo twĩ apart na andũ arĩa angĩ. Tũtikwenda gũkuruhanio na andũ arĩa angĩ anga mekĩte ũũ o mũndũ akakũra nyũmba akoria nao arĩa magĩthire ũguo. Tũtikwenda ũguo. Nĩkĩo tũrehete management international yumanĩtie na Carl Gibbons. Maũndũ maramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Tondũ wona woya mbeca cia andũ nigetha ũmakĩre no nginya wĩke ũguo wauga. Na nigetha wĩke ũguo wauga no nginya maũndũ maramatwo ũrĩa magĩrĩire. Kwĩna guoya thoko-inĩ. Guoya wĩ mwena-inĩ wa makambuni o hamwe na agũri. Agũri magetigĩra kũiywo, magetigĩra gũte mbeca kana magetigĩra kũgũra kĩrĩa atarĩ kĩo mũigana wa mbeca ciao. Hihi kĩndũ no kiume 300 no mũndũ arakĩendia 100,000 kana mirioni na kĩo kuma 300,000. Na makambuni onamo marĩ ona guoya nĩ ũndũ atũmĩka ona tũingĩrĩte thĩinĩ wa thoko. Mũndũ aroka tarĩ mũgũri rĩrĩ rĩngĩ nĩ akũire, kana mũndũ aroka ta marenda kũnyitana na inyuĩ akorwo arĩ ũmwe wa marketers rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua mũgũnda anga nĩ ũthamirio kana nĩ endirie hatarĩ na maratathi marĩa original. Mwĩkĩte atĩa kwĩgitĩra kumana na mathĩna maya, na ningĩ mũraria na agũri anyu na njĩra ĩrĩkũ nigetha ona mamenye na ũma haha tũigĩrĩra nĩtũkagĩa nyũmba? Kĩndũ kĩa mbere nĩ mĩgũnda ĩrĩa tũraka nĩ itũ for the time being. Mĩgũnda ĩrĩa twĩgũrĩire title ciĩho, mũndũ angĩenda gũka gũ scrutinize akaheo title agathiĩ ageka search. He kĩndũ gĩtagwo due diligence. Nĩ tũ encourage mũno mũndũ eke due diligence. Athiĩ oe eke title eke search amenye mũgũnda ũcio nĩ wama. Rĩu hau nĩho step ya mbere ya kũgũra nyũmba. Warĩkia ũguo twĩna drawings na twĩna architect makĩte nyũmba nyingĩ mũno Nairobi. Magatwakĩra drawings, mũndũ akona drawings akaiganĩra na aga question drawing icio. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ tũkoragwo na ground breaking nigetha handũ hau harakwo tũgeka igongona rĩnene, tũgeta andũ arĩa othe marenda kũgũra magoka makeyonera na tũkarĩanĩra twĩ hau, makona nĩma mũgũnda ũcio nĩ witũ, maũndũ mothe me hau nĩ maitũ. Ground breaking ĩyo tũkaria na hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoragwo tũthondekete model kana drawing nigetha andũ makona na makoria ciũria hĩndĩ ĩyo. Ground breaking ĩrĩa tũrarĩ nayo recently ĩrarĩ ya Tigoni View na mũndũ ũyũ ũrarĩ mũnene ararĩ Carl Gibbons kuma America, arombũkĩte agoka nginya America. Niwe mũnene wa Entrepreneur Society of America otoguo ngugĩte, na agoka ku officiate ground breaking ĩyo nĩ ũndũ onake nĩ arenda akorwo na interest na akorwo akimanage kambuni ya Sprinter manage wega. Njamba njĩthĩ twĩ ta bũrũri nĩtũkoragwo tũgĩciarĩria mũno, ona to njamba njĩthĩ, makundi marĩa maramena mabata ma mwanya, tũgathiĩ tũgakora atumia. Makundi maya ona thirikari nĩ tambũrĩte hena gathĩna no nĩ marenda gwĩtũma, no ta njamba njĩthĩ gũtirĩ na mawĩra maiganu, gũtirĩ na matirĩ na ũnyitĩrĩri ũrĩa wĩna njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, magĩthiĩ gwĩtia mawĩra makerwo maũndũ maingĩ mũno. No gĩkundi gĩkĩ nĩkĩo tũgĩra na kĩmonimoni tugaga vibrant. Gĩkĩ nĩkĩo kĩwĩra gĩkundi kĩngĩruta mawĩra maingĩ, nĩkĩo kĩna ideas iria njega biũ, na no kĩende ona gĩkorwo hihi gĩkĩruta wĩra haha kana ona gĩgetha mbeca ciao nini mahote gũkorwo makĩgĩa nyũmba ciao gatene. Hihi mwĩna mũtaratara ũngĩtĩkĩria aya makorwo marĩ amwe arĩa marakorwo makĩgũra nyũmba na ithuĩ? Twĩna ngurubu cia andũ cigũrĩte nyũmba na ithuĩ. Kĩndũ kĩa mbere njamba njĩthĩ nĩ gũcokanĩrĩria tũbeca tũnini, ona marĩ andũ 10 kana 20 mangĩgũra nyũmba ĩmwe, return on investment ya nyũmba citũ ĩkoragwo igũrũ mũno. Return on investment ĩminĩte mbeca iria cirongerereka thutha wa kahinda kaigana ũna ĩkoragwo igũrũ mũno, tondũ rĩu ta rĩu ũguo tũrendia nyũmba ici 5.9, oro rĩu December twendagia nyũmba icio 4.8 mirioni ĩmwe already market-inĩ woka market value nyũmba ĩyo nĩ yongererekete na mirioni ĩmwe ĩtarĩ break ground, twa break ground rĩu twĩ 5.9, tũkĩrĩkĩrĩria nyũmba ici cigakorwo ciĩ kĩndũ 7.2 million. Nona rĩu njamba njĩthĩ mangĩnyitana magũre nyũmba ĩyo at cost, matuĩke development, tũmetaga development partners aitũ, ona mangĩkorwo marĩ andũ igana, profit margin ĩyo yongererekete hau, nĩ andũ mangĩgayana kana maige kanyũmba kau kamaheage return ya income ya monthly rent. Kambuni yanyu ĩna mĩbango nĩ njũĩ, ĩna tondũ kĩroto ndakĩona mũkĩrĩ nakĩo na mũbangĩre wa maũndũ,
hihi mwihoko wanyu nĩ mũgakinyaniria ha nĩ maũndũ marĩkũ mugaga rĩrĩa tũgakinya handũ haha nĩ tũgakorwo twĩkena? Kĩndũ kĩa mbere nĩ tũratanya gwaka nyũmba 700 mwaka ũyũ, kwambĩrĩria gwaka nyũmba 700 mwaka ũyũ na tũcirĩkie thutha wa mĩaka 2 kana mĩaka 2 na nuthu. Twakinya hau nĩ tũgũkorwo twa achieve step itũ ya mbere. Step itũ ya kerĩ nĩ gwaka nyũmba 2000. Wona twaka nyũmba 2000 kahinda-inĩ ka mĩaka 4 kuma rĩu nĩ tũgũkorwo twakinya step middle income, middle goal itũ, mid-term goal itũ. Long term objective itũ nĩ gwaka nyũmba 5,000 na kwĩ launch 5,000 na kwĩ launch stock market-inĩ. Na nyũmba ici twenda gwaka within East Africa. Koguo twĩna mwĩhoko wa ku expand, tũingĩre Uganda na tũingĩre mabũrũri marĩa mangĩ makũhota gũtwĩtĩkĩria twake nyũmba kũu na mũtaratara ũrĩa tũraka. Rĩu ithuĩ tũratanya mĩaka 7 kuma rĩu kana ona mĩaka 9 nĩ tũkorwo twaingĩra stock market ya Kenya na tũkorwo tũgĩtrade no cigũrwo. Hena mathĩna maingĩ makorwo thĩinĩ wa mĩakĩre ya maũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ megiĩ marĩhi ma license matiganĩte, nĩ kũrĩ ũgarũrũku wa watho kwanga nĩ aroa nakũ. Mathĩna maya mwĩbangĩre-inĩ wanyu mũbangĩte kũhũrana namo atĩa nĩgetha mũkinyanĩrie kĩrĩa mũrenda gũkorwo mũkinyanĩria? Nĩ tũroria thirikari mũno ĩhotithie developers kũgĩa license narua. Mũndũ submit drawing ciake akagĩa license narua thutha wa thikũ cigana ũna, no korwo cigũthiĩ mũno makĩria thikũ 21. Na license ici cikorwo ci handũ hamwe, ndũgathiĩ atĩ ũrathiĩ gwa county ũgacoka ũgathiĩ kwĩ NEMA ũgacoka ũgathiĩ kwĩ NCA. Makorwo na central body center handũ mũndũ angĩthiĩ submit drawing ciake cithuthurio cioneka nĩ njega, mũndũ akagĩa license ciake. Ũguo kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere, ĩyo nĩyo challenge ya mbere. No ithuĩ ũrĩa tũreka, wona twacora twatwara drawing citũ cika-approve, na at the moment tũragĩa challenge nene, but the most important thing nĩ challenge ĩyo ya gũkoragwo kwĩna body nyingĩ ciraregulate, cirathiũrũka kũndũ kũingĩ, na no nginya ũrĩkie haha ũcoke ũthiĩ haha ũcoke ũthiĩ haha, na no thirikari ĩmwe. Cingĩkorwo ci under umbrella body ĩmwe ya gũthuthuria ũhoro wa mĩako ona no ituĩke efficient, tondũ body icio ona nacio no ci-coordinate hamwe cihũthie maũndũ. Mũndũ ũrenda kũgũra nĩgetha agakomborithia nĩ agũteithĩka kĩwonjoria na nyũmba ĩyo? Mũndũ ũrenda kũgũra nĩ agakomborithia no ateithĩke. Return on investment itũ, ta rĩu ũngĩgũra nyũmba wende gwĩka atĩ, wende gũgakomborithia thutha wa mĩaka 10 nĩ gũkorwo wa recover cost yaku ya kũgũra nyũmba ĩyo, tondũ tũrendia nyũmba at cost tũkĩambĩrĩria, mũndũ ũrĩa ũragũra at cost. Na kũrĩa tũraka nakuo nĩ area iria andũ marathiĩ kahinda gaka, tondũ nĩkuo kũrakunũka mabara, area cia Roa kana kũu igũrũ, area cia Ndenderu kũrĩa Western bypass irarora, Karura hau hena interchange ya Western bypass, kũu nĩkuo tũraka nyũmba kũrĩa andũ marorete. Na rĩu andũ aingĩ megũkorwo magĩikara mĩena ĩyo, tondũ kuma kũrĩa tũraka gũthiĩ airport gũkorwo kwĩ ndagĩka ta 20, kuma kũrĩa tũraka gũthiĩ Nairobi nĩ ndagĩka ta 10. Kwĩna mall ciakĩtwo Two Rivers cirĩ o hau, citirĩ kũndũ kũraihu. Kwĩna amenities ingĩ, kwĩna macukuru na kwĩna social amenities ingĩ nyingĩ ciĩ kũndũ kũu. Harĩ mĩtaratara yothe mũngĩathurire nĩkĩ gĩatũmire mũthure off plan buying? Off plan buying nĩyo njega tondũ wa rĩu ũngĩaka nyũmba ciarĩka kũrĩkia wendie, nyũmba cikorwo cirĩ cia goro, rĩmwe ndũhotaga gũkinyĩra market group ĩrĩa ĩrendekana. No ũngĩta andũ mere inyuĩ mũgũka mũtuĩke development partner, wendagia nyũmba raithi na andũ aingĩ makagunĩka, ũkona nĩ ũrendia nyũmba ciaku uptake narua mũno, tondũ rĩu ũkoragwo ũkagĩa development partner na ũkagĩa andũ marakwĩhoka atĩ marathiĩ nawe nginya processes cia license, maroka makakwĩra nĩguo ũrenda gwĩka, mona kĩoneki gĩaku, mona title nĩ njega, tũkũnyitanĩra nawe tũthiĩ process ya licenses, tũthiĩ process ya approvals, tũrĩ hamwe twĩta ngurubu, nĩkĩo tũmetaga development partners. Tũtimetaga at that stage, tũtimetaga andũ a kũgũra nyũmba, tũmekaga development partners, na tũrakanĩra hamwe. Acio nĩo tũrĩragĩra twamera, tũkamera haha nĩ tũkwamĩte na magatũigua, tondũ mokire kũrĩ ithuĩ makĩgũra at cost. Rĩu ndĩrenda warĩrie mwĩrori wa Kameme TV kiugo kĩa mũico, ũmwĩre harĩa mũngĩcemania na nĩkĩ mũngĩteithania na ningĩ ona mũngĩaranĩria atĩa harĩ kamera ĩrĩa. Ofici citũ cikoragwo Safari Park Crescent, handũ hetagwo Safari Park Close, hakuhĩ na Safari Park Hotel. Mũndũ angĩenda gũka ofici citũ no oke na tũkore kuo.
Haya, mwirori wa Kameme TV no korwo kigwa maundu ria mahana makiria we mwendi wa Ngundu na Uikaro ugiikite ni ati ukorwo tu kana maundu maku maiko magikika ukorwo wina mbeca urenda kuonjorithia handu to nginya korwo ni nyumba yaku ya guikara wegura ni ugakomborithia miaka 10 mbeca ciaku coke kuu kungi we na njiarwa ciaku na njiarwa cia njiarwa ukorwo mukirira mbeca ni undu wa thigino yaku ni Njuguna wa Ng'ang'a ndungikihura ni kwa gukwira kuria miaka iri na kambuni ko nacio wakwa ni murute tuthi na mbere kwirorera Kameme TV makiria tabarira ya Ngundu na Uikaro tondu guku no marathi na mbere magiakanaga gukihiuhaga na ndeto no iraingiha.